Akiaria bunge-inĩ ya Senate hĩndĩ ya kũhũngwo mahũri igũrũ rĩa ngukumio ĩrĩa kũrekũĩrwo nĩ hanĩkĩte rũhonge-inĩ rwa KEMSA, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe augire ministry yake ndĩkuruhanĩte na wara ũyũ, akiuga angĩkorwo harĩ na ciũria ciagĩrĩire gũcokio igũrũ rĩa ndeto ĩno, bodi ya KEMSA nĩyo ĩbatiĩ gũcokia ciũria ici. Ni uhoro utumurite ndereti hiyo guku bururi-ini atongoria matiganite magithie na mbere kuhinyiriria thirikari uthurima uria kigina gia kuhurana na murimu wa COVID-19 kiahuthikire ruhonge-ini rwa KEMSA. Mujumbe wa Naivasha Jane Kihara akiuga President Uhuru wa Kenyatta no nginya atacukirie makinya maabitha a KEMSA aria mangikorwo makuruhanite na njama ino. Mbeca ikauma European Union, ikauma World Bank, ikauma andu makaheana Jack makarehe wacoka gutuika ati indo icio irario ni andu o riria tuwi kurerwo counties itire na marire, itire na gas ino ya oxygen, itire na PPs, itire na ki na handu ha indo icio ituike ni iheano igatuika ni cia kwendio na irenderio thirikari ikaheo andu me thirikari ni makendia. Ucio ni ukora muru muno. Mujumbe uyu augite riri nirio ihinda riega ria kuonania thirikari ya Uhuru wa Kenyatta ni irahurana na ungumania ta uria ikoretwo ikiuga, na uhoro uyu ndubatie kuhingirwo maitho angikorwo ni uhanikite na kigina gia kuhurana na murimu wa COVID-19 gikanyua kagera. Thirikari ndirahurana na corruption ni nene muno gukira thirikari kana niyo corrupt. Tondu ungikiremwo ni kurangira indo cia kuheanite ni kugo nawe ndukiri serious. Mujumbe uyu wa Naivasha aritie hindi ya kuhingura wabici njeru ya munini wa county commissioner itura-ini ria Kongoni mwaka uria uhuthirite kigina gia kuma gikabu-ini kia ukuria wa matura. Wabici ira iratanywo kurehe motungata matiganite hakuhi na muingi wa Kongoni. Na wabici ino ni iraingirire website ya National Office ya NGCDF ni kuonania ni njake wega irari na committee very committed na ni njega na ni tureciria area no nene riu ni yagia na services cia thirikari ni mandu ni matiga guthie gucaria ibande ona Naivasha na ku DCK ni kuraihu to na kuona guku no area nene. In fact ithuĩ turika sub county imwe bataire gukorwo iri igiri kuringana na wingi wa andu. Ukitaka kuniona pia hautaenda DCK, kila saa 2 nitakuwa hapa. Kwa hivyo hiyo maneno ya kulipa shilingi 100 kwenda shilingi 100 kurudi hiyo imeisha. Wale ambao walikuwa nachukua IDs walikuwa natoka hapa hadi kule DCK. Mheshimiwa, kwa sasa bwana ACC atapanga, kwa vile tumempatia more than enough offices hapa hivi, atahakikisha kwamba hizo huduma kwa katika malengo yako mheshimiwa zimerudishwa kwa wananchi hapa karibu. Kitu tu chenye ningeomba mheshimiwa yetu, tulikuja mwaka ingine kwa ofisi yako uko Naivasha, tukakuomba kwa maana pande hii ya kwetu tuko kisa yenyewe hatuna stima. Handu-ini ha Inoro TV kuma Kongoni, Naivasha, kaunti-ini ya Nakuru, ritwa riakwa ni Festus Lango. Thank you.